You see, kuria moito twarerwo na wagi muingi muno. Yes. No rocio wa wagi used to be a very motivational factor. You know, even poverty can be motivation. Ukawe guthoma ma. Uguthoma na kio muno. Ginya ngachenjia narrative guku. Yes. Wata muini. Yes. And you know, some people since achieved that, some people are still in the process. Ni wakoraga riri cukuru. Kwi andu wakoraga makuaga irio cia ranji. Yes. And there were some who had plenty. Ni mahota kugayanirio gakua kindu guthagumia thaa 4 mbureki. Ranji na kenda-ini atanaumira. Those were the few from homes with plenty. And those ones had proper lunch boxes. Bought, not improvised. Timu kefe wako komaheirwo. Ndetereire ko maguta mathire. Yaba. Maya makuruga already. Apana. Mukefe uthambio. Actually kwi andu makua irio na container initially ciare nginya na biohazard chemicals. Ukiwa container yokiria gako ona kio ri no kimuni ne itura igima no ne thambetio maita maingi makauga riu magerie kana no ikunine na ria mbere. Mwana, if it is safe for human use. Yes. Waka we muima makamanya Jamureza. Ona mutongi wa mai kwi yakora biohazard. Poison. Maravio ni piu. Waiwa mutongi ucio ri. Mukamba mukero mitongi no ya beta hai mai make. Makuhura ngu. Ti makonyuo. Until the river cleans it out naturally. Tondu ungimahe ng'ombe no imutige. Ne ahuroka. Look we are from an era of even poisoning ourselves and developing a resistance. Lumetiretie maravio ni. Na kero. Ona ukire mitongi etanungukaga. Ona toira uwe makaga. Watamu tongi ule. Ule wa blue. Chokia ndigwenda mau nie. Tondu wale wa developing film yako ndaki. Developing liquid yako ndaki. Wakuwa chemicals ya guthambia cuma. Ona ndiramu citwagũraga rĩ imwe ciako ikuĩte indo nginya ciako icio tũgacikerwo indo njũru ahirona literally icio tũgacikerwo tũritere ya Kenya Power ndija hatari na nĩ ndiramu na nĩ ho mũronoria maĩ na mũtikue na muri okuo nginya umuthi. Yes. Acio wakoraga rĩrĩ matiakuaga irio ndainukaga ndakua irio but somehow someway they would eat. They would hustle their way around. Tondu nainuka uria kurainukuo ri ainuka karie ki ni aramenyo nainuka mucii ndari kindu arekora to ndari kindu agutigite. There is nothing. Yes. No na ri ni wakora ri uria maumite riu kwi nditi iyo ya wagi ngai nake ni amaheaga you know a cushion of sorts. Nature has a way of balancing things. Yes. Wakora na kio kindu kiria kiuma atiri-ini meheraga ngwaci na ikwa na nduma ciatũraga tĩri kũu rĩu rĩrĩa cikĩmera nĩyokaga na ndũma na ngwaci ageka kĩndũ gĩtagwo barter trade na arĩa makuire mũcere na ngima na what have you arĩa upbringing yao rĩ ĩmonanĩtie atĩ ndũma nĩ healthy ti kĩoho like gwemezi mwe kuri angwaji was like serving a sentence. Itondo no mamenyaga kwanyu ni mwari ya ngwaci ta meri iri na kindu kirumaniriria. Yes. Ginya gakunogia. Na mwaja ginya ngwaci immediately you step out see how thome. Kwena mbura muthiathia muno ejo haha.
Waikia rohio kauma na iria hengwa ciahana ndũma na yahĩa ndĩahana ũguo kenja icio kenja ndune haha igatukanio na cia yerũ ikaigĩrĩrwo macoya rĩu kũrĩa gwa ciana cia mburu rĩ kũrĩa agwo mũcere ũtiekĩra indo ta irĩkũ ũtiekĩra indo ta icio rĩu woka nacio rĩ you would a few of them would get you a nice helping of ugali na nĩ mũtu mũkonyore wa bagiti wa nduka nĩ njogoo na njimbi na ugali yes na ũrĩa ũngĩ warĩ wa nyaciaĩ wetagwo atĩa kabanzora rĩu wakora rĩu ũcio indo cia mũgũnda nĩ cia marũagĩrĩra mũno kwanja gwĩkĩmera kwanja ta itunda no menye kwanja wakoraga kwao rĩ kwĩ mũkondo indigenous gũtirĩ mũkondo ya makondo maingĩ na mega tocio rĩu wakoraga rĩa gwĩkĩmera na Ngai nake nĩ anyihagirie makondo mao mbegũ nĩamenya andũ aya matitari kũu akanyihia mbegũ na akamahiha kĩ maĩ rĩu okana makondo maya mana o mũndũ wothe ũrenda ikondo amũgaĩre kĩrĩa arugĩirwo na mũciĩ rĩu ona nĩ akoragwo na gathani gatarĩ kauma na mũciĩ kagaĩrwo kamũcere gatheri gakarange tũtũma twĩna nyama nake akahotha ikondo parachichi akahotha mofa aneana mofamu ũguo rĩ kamũira kĩmera gĩthire rĩ ũyũ Ngai nake agatambia rũrĩo rwa passion mũbariti-inĩ kwao orĩrĩ ikondo rĩathira rĩ ĩyo passion nayo akua tũrĩa twa papu rĩru piũ na nĩ kanungaga nginya ke mũnyore-inĩ nĩkĩ we ũrauga okay mĩgũnda yao ndĩagĩaga indo ta macungwa indo exotic mau nĩ mang'athagĩria wagi rada raitingie kĩndũ ũkĩona passion kĩigua mũndũ enda passion amũbange ranji yes mũndũ passion igĩrĩ ũkamũrũmĩra nĩ arĩ ya very balanced diet tondũ ũtukania ngima mũcere gĩtheri nyama minji njahĩ passion ĩyo ũkagũthirĩrĩkĩra rĩ kwao nokuo kwĩ mwembe wa njamba ũcio rĩ cukari taki na rĩtirĩ ndigi yes agoka nayo butter season matcha yes mũikarangĩte ũguo rĩ mĩtĩ yakwa o piasi rĩ yes kũu naguo piasi yaciara nginya mĩtĩ ĩgakohoka yes ngario kwendũ maciĩtaga mĩgumo ngario oka na kũnia kuota akaiga hau mukamenya that is today's lunchtime transaction nĩ ekuĩire indo cia mũgũnda na no cirĩ mũhe ranji gũtirĩ kĩndũ kĩa riko na kwao gĩokaga cukuru kĩatharanagĩrwo hau gĩgathira rĩu arĩa from other people's kitchens yes kana ngario mũndũ ikario mũndũ ena irio njegega like there were few people in the rural areas marugagĩrwo makoroni spaghetti ĩyo nĩ ya mbũkũ tona rĩu ciana ciangĩa matukũ mau nĩ marĩ kĩara gĩa gũciarithia mbũkũ they were the best breeders a thungura ciana cia itonga ciarehairwo nginya ngirigaca na bado thungura ciao no ndindĩko icio itingĩtungata thungura icio ndiathi icio no nginya ciatheirwo cia ngirigaca no ndĩrakwĩra ũyũ wa kũrĩa boda mbũrĩ athiaga kĩharo kũrĩa rwere gũtarangagwo akaiganania akainũkia mũrigo wa mahuti ma thungura agacikĩria ũkaigua ena thungura 37
Riu ri urehaga irio cia bata agatumwo thungura emwe iyo ni andika irio gwaku mweri ni ukumuheanga irio mugikari hana thungura ri ni ukumuheanga irio ohio wa thakame ri indo cia thakame ri ciarĩ goro ni makega mau mothe ni makorwo mahetwo uhoti wa bara. So they would be hired goons. Mau descendants. They would be subaltern defense. Leu we softi wa kure. Wako ni umusavisaga na irio ri. Nawe ni wakoragwo untouchable. Ni we andikire goon. Ni waigua tiga na sabi. Niki agwika. Baba. Nakura ni George no yono ta kuona we. Na George mukareka katia. George kiriko. George gia sem. Kiu ni kiguruki. George gia sem ni kia korio ria maego. They would be hired goons. Mundu akaigua iyo bana ndehota ya goon. Yes. Na kero gia mu service goon ri ni atangathaga ni rakurekirie. Ikune. Wabe onukuo. O feel the difference. When a service provider nota ri. Ni akonagirira. Ni anagirira otunyo. Au no the client so and so is now accessible. It's no longer secured by this army. Yes. Ugatugutania gicece ni ngura yaku wanyu. Ugatunywa shopping. Ugasemenya na highway roba. Riu no avatara nguni icio muno. Yes. Na ugacihonia. Ne nguni egi akwendire. No ndocio ndwari automatic. It was from the maintenance. Nguni ndegi akwendirie uguo. Ni ukorwo nawe hari undu umeigaga wega. Exactly. Na wana yo bia kwaja bia vari ni ciugaga muno. Wena wa nguni. Ukukirehera rofia. Ateke. Ku no wake akakeki uragane on your behalf. Na itiari rivathi. Aja itiari. Na and you know ne wira acio me wira. Riu no mwaka perfect. Ani anyita mundu akamure amuhure mbere ya client. Client yone. Ole riwa Ngai atura yo no Ngai. Nda kwira ona Rosine agiukira na ndauma form no atanathie thukuru kona athikiani akauma na matunda maiganona. That is his lunch. Yes. Uguo niguo ari trade for his lunch. Na inuke muhunu ta ciana iria ingi na aruria ikai. Ngimwona ndahana thina. Ndari gatagaga ciako. Aca. Nake Ngai ni akioyaga mutheni akamutua u muthamaki. Karanu gata muthamaki. Akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Oh yes. You see, there is the caliber of people. Aria mathire na ndari horo wa high school. High school no secondary. No yo theko. Kwi mathire day. Na amwe magithie boarding. Yes. Experiences your theory. Itihinaine. Aca nĩ irĩ ngũrani. Academically yes. At par. No ke maicha. There was a difference. Third one, largely special generation ino ituri. Tutiatwara gwate boarding as a luxury.
nä thikå ici nä roraga thukuru ratwara most people will do that tondå nä wokire nginya academy gäcagi kä what have you boarding wathiaga nä getha ujue kujitegemea ona kwä andå maugaga atä rä rä kome kuma thiä boarding nä areä ra kä maundu mwana å ndarä gä thayo må ngai no kuma thiä boarding ndä rakwä ra atä rä rä niä ndä ramaka kå maka atä nä arehå rä ra nguo igathera må irä tu å yå rona å guo thonga ngima nä boarding ya må teithia atä nä må ngai å reohera tai atä nä cero mithi ma akånja nguo ciothe na rä u nä må cere arathura na nä guo ananä tio nä ithe boarding nä njega no boarding no yakä the challenges tondå one må ndå agäkoretwo amenyerete gå ikarania na aciari and your siblings and your environment na nä kä o må ndå athiä mono wagä aga a near depression nä twetaga homesickness na homesickness nä yanenehaga kå ringana na kå rä a watwarwo thukuru na å ngä arutirwo tuge kwanja wä wa Nyandarua ucoke urehwo thukuru Murang'a icio nä thä igä rä ngå rani kana wä wa kå ndå gå tarä heho twarwo kå ndå kwä heho taki nä wona atwara tungata kä oho å ngä kamenya na må ndå amenyana cukuru from form 2 second term hau nä ho rä u wanjagia kå mia må twe kidogo hau nä ho wona rä rä å guo wä ragwo nä å gatransfayo nä maheni å gakiuga nä sawa nä wamenyaga kå u nä å kenjerwo kä no hurwo kati but there was some look forwardable moments with secondary the visiting day niyo thikå ici ndäigua gä two viso neo visiting day ithuä etagwo visiting thikå ici kå ringana na cukuru rä rathomithä ria mwana rä is different matukå maitå rä it was not a very big deal k investment hey rä u ndä rathiä visiting ya kå rä a mwana wakwa arathomera no I was perplexed kwä andå maroka nginya na gazimbo nä kå rå ria na itä cia gå kombora ta megwä tä tie Brandon rä u nä kå rå ria magathecirä ria the tent na makoha rwä mbo no andå nä mararå ria thikå ici nä gå agä cenjirie you see Tene na twanaria å horo å cio haha visiting day was a very look forwardable actually visiting day was only comparable to closing day thikå icio cierä ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa arutwo makorwo metereire mũno nĩ mũthenya wa gũcererwo na mũhingo kũinũka mũthenya ũcio nĩ tuonaga ta ũngĩkorwo wagĩrĩire mũno gũkĩra mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo ndũgĩthoma especially rĩu depending na thukuru kana nĩkĩ mũndũ ekaga kũrĩ andũ maingĩra thukuru mahingũra gate macomokaga gũgĩthio mindi kana mũhingo so you look forward for that day. What are you saying? Actually, there are some people who never used to be in very good books with the school. Gũkĩhingwo umaga for that. Nginya ũkĩgĩa rule cukuru imwe ndũngiuma before 6. Ũnenehia mũthenya ũcio. Woragia gũgakĩa rĩ. Acio atwaraga tũkĩina ũtukũ. Mweteire mũhiki ta they were called which ladies airĩtu ikũmi arĩa metwo magwatie mato
No, we would put up a vigil. Kwarikia na mararaja. No vigil, a night vigil. Ya kwa shain. Mukiroka kuinuka. Midi kana closing day. Yes. Ndio kwaja gwithukuru citathiagwo midi. Gwithukuru citathiagwo midi. Those were terrible. No, I mean an entire 3 months. Damu ngimo hari wa mathukuru. Wakiigua ata we wa mumu. Mieri 3. Mamumu ni approved. Yes, the correctional facilities ya Siana. Yes. No, there was that closing day. The almighty closing day. And the almighty visiting day. Yes. You see the closing day, you had some sort of assurance. Visiting day mwene ya kuhigaga. Ukagia itufa na ikereka ria ngoro. Ni visiting day riu akoragwo ugetanya maybe your mother ni eguka. Mostly it was mothers. I think it is still the fathers riu America maya maituri. Ni undu wa uria twagire fatherhood. Let us step agaithinga. So tiari na very present father. Not by choice. Riu sana andu ingi mako matanyite manyina. Mukuru. Na of course ni aguyu kana kindu ugugikia kanua. Away from your usual githeri and away from your usual cotyledons. Not the monocots and the dicots. And the overcooked vegetables. Hero kaviro ikagio githeri na ruwaru. Ano koheana. Ijaruka taste. Yes. Riu ikara hau wokira ogethamba riu ngoro kumuthambie ndomu. Yes. Ndio ku nginya compound umugutheretio gukahana mwanga mwe. Actually oko kwe muthenya andu mata supervisor go cleaning. Ni wa visiting. They would do it with very minimal kujituma. Yes. Ugacoka riu ukethamba. Ukenyua, ukeita. Natai. Mwacoka mugathi kwa sembo haria gate ni. Nikirita muwidi bureka waku. Yes. And you, by the time you were from 3rd term, 2nd term, ni mwamenya ni muciari wao kake. Ukaga mbere. Yes. You see, central schools ciakire mainiri ciari na karimora bata nigetha ukinya cukuru ugakora kiingo kia gate na gacira gathiete na ha ina hau. Yes. Rimu gete hau ni muona mukauga Ùria. You see modroka visiting ndarigaga to morora akuiria mukona ni thara kama ya ucio ti wagu ya saloko fideja ni heria ngiki nyama ini eria thara no mugeni modroka akuite to paper patakata diga peel PIL kagiri kana yeru kana mariboro kana ni moigwa mururumo wa ngari acio ni kuria gutari ngari nyingiri moigwa ngari mukamenya yes iyo ni aiga aciari take tatano. Yes. Ithe tugithoma karima boys twamenyaga visiting day jamaa etagwo Gathanga. Gathanga muthia wake niwe ukage wa mbere na ari na big up. Yes. Ucio ungionire aingira ukamenya siku ndio hii siku ni kiuthine kia hinguka riu waigua size yake senge yoka ria mbere. Yes. Yari matatu ni hindio ni cigaga andu hau hakuhi na thukuru tifuti kuria main yoka hau ukamenya cio ni aciari akatia aiga ora mukona. Yes, ucio ni wa nyina wa Paul Gishuhi. Yes. Agoka mukona kenete kauga siku ndio hii ndio hiyo uko boko umereria ukamenya riu huro koniroka yagaria ta huro agiona ni weka mathabu ukamenya kwanyu ri ukamenya sana maitugu akiumagara ri aumaga na ngari ya thaa 2:30 ikinya kiria-ini ta cigana ta thaa 4 uguo na kindu uguo riu ukuhe kuma 5:00 na kindu na nuthu hau kuringana na trajectory ya uria uwi kwanyu ukamenya kuma 5:00 na nuthu afati gukorwa gikinya na rural schools ri andu ni mebanga kuringana kuria maumite ngetha momaniririe ndui ni moe gukama gothaa cigana
They have a common modus operandi. So they will tell each other, no gari hindi marauma. So niramenya mamu wanyu na oyu mariuka ki? Mariuka rumwe. Nigwetanirira. Riu mwana go muoka. Muoka menya aya angeri ni kuhuthiire. Ni matumane irwo. Na kaundu kau gatiakenagia mundu. Waikara hau ukone ni wacio ni mabata. Ende utiare nduthi. Ende utiare nduthi. Ni cia thutha muno. Ona riu ni abata. Ukona aria me ngari mukona gate ya hingurwo. Ona fire ni yaigira. Yes. Kwaje yahingurwo gate ri. Ucio riu wokirwo na ngari ri. Amiigagirira hau. Emukuya kinya kiha. Aigwe mwagi. Aigue urau. Wiro back left. Yes. Amunene. Kogiakinyia kindu 5:45. Mundu wa gate ni amumagiria na ciugo ciganona. Akamwira ni kuhuthiire. Mutigweka atia? Tutigukirwo. Riu aciari aria mekuria matana haragana i muharirire. You go and scavenge. Ndirakura wajia maturo ma ngoro hau. Ni warakaragira andu anyu oru muno. Kwaje watara ukauga nyukua. Toguo. Your sister na ko wira. Muria mukuru kubanyu. Your brother ndari undu ekaga arikie cukuru last year. Matika bange tumu. Ugatara andu acio othe merorera muthenya uyu watuka. Ngai metu othe meriganitheria. Ginyoka we uraia thika itakoro no ndu njugite muci ucio. How did they even not come? No, a whole day. Bare wero ithagia kiumia kigimoke. Ukiuri yani andu acio nikuo mataramenyaga nikunjaga Matiuĩ kana ndokire secondary boarding kana mona atadakuire. Waja rĩu rĩ ũngĩathire ũkore rĩu mũndũ umĩte area yaku wanyu rĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũmũrie nyina wa Simon yo mathĩte gũkaka akwĩra ndamũtiga o hau. It's like they gave you up for adoption. Muci nĩ marĩkirie nawe ati wa mũtiga o hau na kaĩ ndĩmũtigire o hau na ndananjĩra ũndũ nĩ ngugage thutha ndanoka no thaa cigũkinya hau teka atĩrĩrĩ amba ũikare thĩ ikara thĩ amba ũnyite tiga kũrĩra nawe kai mũndũrũme karume marĩraga ũrakĩrĩria kĩ ta ikara hau nyambe ngũrũmĩre kamũkimo ni na tũnyama nĩtwatigara mũtahĩre tũnyama mũndũ ndarakaraga mũno ningĩ ihoru ti rĩega nginya ũkĩrũma mũkimo waigua ũrameria ũkaigua ta ũracoka iniũrũ wĩna gĩkindi gĩgũitĩte waigua nginya ũngĩona njohi no ũnyue kero tiga matũkũ yawe nawe ũrakaraga ta thoguo nyua soda niguo hote kumeria eni nawe Simon abasi icio nĩ ũkũmũgaĩra ithano nĩo mũgaĩre thaa ici ti mũthiĩ mũmbara na kũu wa ithano onake nĩwe mũrũwe na nda tũkorwo twĩ manyũkwa ithuothe tiga kũrĩra nawe. You were still you were what do you call unconsolable kana hihi atwarire ngenge yanyu thibitarĩ nĩ ndaiguĩte gĩtuĩka ĩna kĩhoma tu amutwara thibitarĩ na niĩ ndiguo hũkwo rita tarĩa githĩ to irio kwendaga kamagethire marĩ yothe magwĩtwara mwana thibitarĩ marĩ yothe no menye kwanja rĩu ũtamwĩna ũrĩa wĩte ithuĩ tũkahingo aka andũ wokire gũthoma gũkũ ningĩ we nawe tathiĩ Simon tethiĩ na mũrataguo ũkĩmũmagĩrĩria mwĩre mũndũrũme nĩ ahĩtũkagĩra maingĩ nĩ hĩndĩ anjia no marane mahĩtia mũno hĩya ũndũme kwĩ nyũkwa
Mera nĩ mahetia. Ũigua nginya to ngĩũra thukuru ũtukũ ũinũke. Mera mũndũ ndekaga ũguo. Ningĩ ndũgakĩra karĩ ũhane ta ũrakĩagĩra andũ itĩo. Marakara makĩrĩria gĩtheri. No, it was horrible. No, horrible. It was like a heartbreak from a girl you fell in love with 2 years ago. Ndĩrakũra kaũndũ kau nĩ gakũaffectaga ta ciumia igĩrĩ. Kĩu ũrauga. Wakiri yani andũ acio a whole day. Na actually nĩ wakiraga ũguo. Ukona nyukwa auma na njira another week later. Ukamenya mutumia ucio ni athire agipaint a very gloomy. Nginya akĩonania to ngĩita. Yoria gũtigire na akĩmaigĩrĩra mũrigo wa nĩ mũhĩtĩirie mwana ũcio mũno. Mwana ũcio igirĩka aragirĩkire rĩ. Mwana ũcio mũtiramũhĩtĩirie na mũrarĩ o gũkũ nĩ mũhĩtagio na inyuĩ. Nĩ mbia cia tigiti iragĩte ũranjĩtirie ndĩraga gũkũ nĩ. Ona ũyũ nyũkwoka casually. But it never felt the same. No, it never felt the same. It never. Nĩ ta kũnyuĩra nyũmba ĩroreire mũbira gwaku na mũtumia atinda akĩhĩtũka ti ta kĩrabu. Visiting ya make good rĩ. It never felt the same. Make good, no. It had to be on the material day. Yes. Nĩgetha ũkorwo in the spirit. Nĩ ta rĩu mwagĩte gũthĩnja 25 mũgathĩnjanga 29 December. Mau nĩ mairio. Oh yes. Mũndũ show akoma ekathia. Ate mũndũ mũndũ akoma ekathia. Aigua gũcũnga. No andũ kũringana ũrĩa we ũmbĩtwo rĩ. O mũndũ e mũcũngĩre wake. Andũ matihanaine. Kwĩ andũ macũngaga magaturũka. Na kwĩ andũ macũngaga nginya marũgamĩte. Na kũrĩ andũ matabatara atĩ ũndũ mũnene nĩgetha macũnge. Na kwĩ andũ meho agĩkaua nĩ toro ũmuoe rĩ nĩ gũthiũrũrũkangaga o rĩrĩ. Kũrĩ andũ a toro wa kũringĩrĩria na kũrĩ andũ a toro wa kwĩrehe pap akia na agatia na agacũnga. Na tũraria ũhoro wa toro nomo ti under influence. Na kwĩ andũ ma-sleepwalk although that is now a disorder. No rĩu tene rĩ tũrĩ anini rĩ I think okorwo kwĩ mĩaka andũ matakoragwo na kĩndũ gĩtagwo sleep deprivation nĩ mĩaka itũ tũkĩrerwo especially arĩa marereirwo rũgongo tondũ gũtiarĩ thitima. Huko giza ikiingia ilikuwa giza totoro. Giza totoro. Tiga rĩrĩa mweri wĩkĩmakia na rĩrĩa kwagĩaga the firework tũnyamũ tũrĩa tuombũkaga ũtukũ na thikũ ici tuonaga mũno tũgunyũ tũrĩa twakanaga the glowworms. Na thikũ ici I don't know where they went. Ndiĩrĩgwo nani gũcemania na tuo. It's been a while. There is a time they used to illuminate paths literally. Ciarĩ nyingĩ biũ the glowworms wonaga cithiĩte nyingĩ ũkona it's magical. Rĩu tiga ũtheri ta ũcio rĩ ũyũ ũngĩ warĩ wa tawa na tawa watũmagĩra maguta ma nduthi. Hau nĩ ũkũrũnga. Ona mũgathe araugire atĩa? Mũgathe nĩ ũrogorire. Sore matawa. Kerosene. Noyo paraffin. Aga noyo paraffin. Noyo. Gũkĩrĩ liquid paraffin na kĩ. Tũmĩte o kerosene. Rĩu kerosene ĩno rĩ was not an affordable item. No. Yes. Na indo ici cia maguta itũire goro kuma tene. Itũire goro tondũ rĩrĩ ene kĩũrauga we maguta ma tawa rĩ matiarĩ affordable. Tũrĩ ũngĩendia shortcut ya gwakia mwaki wĩiguĩke nĩ wakia na maguta ma tawa nĩ warumagio ũru mũno.
wakie mwaki na maguta matawa atiri kwanja muthenya kawathamira Karen na gutiurite gutinjurire cienjurire ne kwaya na goriwe tukuneko tatwiri yes at least o ignite mwaki riu ni wakoraga mathaa mathia ngari muikarangite oro hau ri ni waigua mwero it is time to switch off the lights and go to bed. Yes. On average, matuko mauturi anini ri. Thaa icio ciakorwo between 7:45 and 8:45. Yes. Yes. Thogu akarekereria executive order. Yes. Wakorwo mwena no radio yanyu, mohoro mathaitha tumaigua mwe kwanyu na thiini. Mwe nduma-ini. Mukaigua thogu athikiriirie mohoro. Inyuĩ mwĩrĩngĩti-inĩ tona athuri nao marĩ pete hĩndĩ ĩyo nimauga ndangĩthiĩ toro na inyuĩ mwĩcitingi mũkĩrĩa kĩ mũkĩrĩa regeca nyame hau ndauga mũthiĩ toro na mũhorie tawa ũcio nĩ tawa mũrota ũtingĩconoka nĩ mũĩ mbei ya maguta aca mwakauga atĩrĩ kire ke twarangie tuhoretie tondu muri arogi he sleep you sleep ndange imagine gwake na thiini eigiriire na inyuĩ mwĩ gwake metha-inĩ ati no story muraria mwaketie tawa nyau ikarete yakuĩra tawa ikare go and sleep we baka nĩ otaga tawa nĩ mũthiĩ toro tieto nĩ ũmũthĩ rĩ ciana especially matukũ maya ma gadgets rĩ nĩ ũkora thaa thita ciana ciĩ macho thaa thita nginya mũgwanja cia ũtukũ me gadget-inĩ aitha PS marona movie kana anethi thimu tene kwanja ũngĩiguire ngui yaraihĩrĩria mũkũgĩre nĩ gwakinya thĩ tũkaigua ngui ndĩrakua ĩrakua no thaa ĩmwe tondũ nĩ ciramenya rĩu nĩ mũramonita no they have to earn their food no rĩu ũtukũ ikanyihia energy ukamenya no nĩ amenya rĩu mũthũngũthũ party time nĩ ũthirire na mwenja ũyũ nĩguo ũcio ona ũkĩigua ndĩramũkĩria makoya ma ngui iria ingĩ kauga mũthiĩ toro very fast na thoguo ndendaga kũmenya kana nĩ gũthoma kana nĩ homework gwĩkaga aruta order gũthiĩ toro na tawa ũhore yes I expect in the next less than a minute you are all tucked in bed yes na mũkahoria tawa ũrĩa gambithia hau ndirĩ na toro nĩ ũkũũgĩa ũkĩenda nota wĩtie na igũrũ ndirĩ na toro ndauga ũthiĩ toro no ũyũ ndũrĩ na toro kawe na itirana kwandarara wanja twĩcokerie thoguo no athiĩ toro matukũ mau rĩ iroto iria twarotaga nacio ciarĩ o bado constricted citiarĩ iroto rimbero yale no hatirire especially moko mwana yu na wagiri heiro to warotaga very limited citirauma jawa kwanyu yes aitho rarota ukigwa irima ano gitengerio ni ngui no kaga hinya kumbe nduna huna hwai maroka otari unu wakinya handu hena handu ngirugama ukarugama oriri wega warota mama guokite na methuguiti no maundu mario fantasy ciaku mama guo agicuka okite na methuguiti pick up
No, ndũngĩarotire atĩ ũgĩtwara ndege. Ai. No. Ona ndege fowanu na ndũrĩ wamĩonera ikuhĩ. Tiga kũmĩona igũrũ. Warota mwarimũ wanyu ũkĩte kwanyu. Tondũ nĩwamenya wega tiraithia aũkĩre kwanyu. Yes. You know dreams, your fantasies, your fears, your experiences, and maybe your imagination. Na imagination is very clouded. Very. And very limited. Ona wakirotaga na tawa ũcio mwerũ mũhori. Ũkĩgwa irima. Ona ũtengeretio nĩ kĩrũmi. Ũhagĩte hinya. Na gĩũkĩte. Gĩũkĩte. Ũratua gũthima Ngai tũrathiĩ. Ũraigua magũrũ ta me itomboya-inĩ. Ũkaigua sister ũkora mbere. Reke. Judy ũrarota. Ithe ndarahonokire. Nĩokĩra. Amoria kũrota akĩ. Ngai gũteng'eragio nĩ kĩrũmi. Warota ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ mathĩna. Na nĩkĩo mũndũ barabara ũkamorĩra. Maroka rota ũgĩciũkĩrwo nĩ nyoka. Na nĩko wanathiĩ Nairobi warota na kũndũ kũu wakorwo maita maingĩ mũno. Mũno. Wokĩra ũkaigua Kegoma. Ĩrĩa yanyu. Etagĩrĩra gũkĩ yanjie rwanio. Ũkũrorete wĩrĩru scrap. Wĩkware rũĩ. Ũyũ ũkĩroka Aiwa. Yo. Rĩmwe nĩwarota kĩroto ũkaigua ndema. Siku moja. Itajipa. Waja kũrota ũkuĩtwo nĩ mbikabu kĩu kĩarĩ kĩroto kĩa ihĩĩ ciothe. Nĩ rĩu akĩona mburo cia gĩcagi nacio. Ciakorwo na mbikabu. Yes. Kana ũkarota ũrũgĩte rũĩ no ndũrakinyĩra maĩ wĩ rĩera-inĩ. Igua mũndũ wa mbatũra. Mũthia toro 823. Mũkomire 7:49 kana 8:19. Mũkomete 10 hours non-stop. Wetereire gũthererũke. And no, there were long nights. Rũgongo nĩ kwarĩ long nights. Yes. Nduma yaingĩra thinacara na 45. Nĩ atumanaga wega. Uropa. Nginya kĩndũ thaa ĩmwe.